Mathayo 11 mũhari wa 28 ĩkuga atĩrĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gĩkuua mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute na niĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, ĩrĩa mũkuona ũhurũko, tondũ icoki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa ti mũritũ. Na nĩkĩo Theophilus Church na ĩrĩa ĩ rungu rwa Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 12 mweri wa 5 thĩinĩ wa igongona rĩa wohori wa ũkombo o wothe, na nĩrĩo deliverance. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ tondũ wa atumia, nĩ tondũ wa anake, nĩ tondũ wa airĩtu ona ciana cia ngenge. Kũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndatonya thĩinĩ wa prayer cells, magongona marutĩtwo, ciugo ciarĩtio, indo ciothe irutĩtwo cia gũtharũria na kũharagania kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndaciharagania, nĩ ndacihurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũgoka we ũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ ũgatuĩka wa kuohorwo. Ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũcaĩte, no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo, ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo, rĩrĩ nĩrĩo, ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Nĩ twahũmũka, mũrĩithi mwega, twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ, Ngai, twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ. Turekere, turekere, twanainamĩrĩra ngai ici tũkĩmenyaga nĩ ũru tũreka. Turekere, turekere tu Ngai, maya twaneka nĩgetha tũrĩe, maya twaneka tũthomithie ciana, maya twaneka nĩgetha tũikare wega. Turekere. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church, na nĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Nĩũmenyagĩrĩra, nĩũtiragĩrĩra na nĩũtũragia. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩrirĩirie. Ngai ũmenyagĩrĩra, Ngai ũtiragĩrĩra na Ngai ũtũragia. Nĩũtũrĩtie meciria maitũ na thayũ, nĩũtũrĩtie ngoro ici citũ na gĩkeno na ũgacitirĩrĩra. Nĩũtũmenyereire Ngai. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ cia Caitani. Ndacokia ngatho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ andũ aingĩ manarota tũgĩkua na tũgĩthira na tũgĩthinĩkana, no nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũmenyereire. Jehova, twanarĩrwo mĩtego ũgatũtegũrĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, twanenjerwo marima ũgatũthikĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twanarĩrwo nyambo ũgatwehereria cio. Ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndũhana ũgitĩri wa mũhuro wa riũa mwathani. Bodyguard cia thĩ nĩ cionekaga no cia matu-inĩ itionekaga. No mbara ya matu-inĩ na ũgitĩri wa matu-inĩ gũtirĩ ũngĩ ũkĩrĩte taguo. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ũtũmaga tũhĩtũkane na thũ iria itwetereire bara-inĩ ikaga gũtũmenya na ikaga gũtũtaũkwo. Ũgatũma tũhĩtũkane nacio, ũgatũhitha na ũgatũgarũra. Ti itherũ we wĩ Ngai. Wanacenjia mĩthiĩre itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ ũgĩtũgitĩra kũrĩ ũru wothe wĩ njĩra-inĩ. Ngai ti itherũ twanoherio magomano-inĩ ma njĩra ũgatũgereria njĩra ingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanabanga thabarĩ cia kumagara ũgatwĩra tũikare nyũmba. Thũ igatinda bara itwetereire tondũ ndaimono itimenyaga rĩrĩa waria na ititaũkagwo nĩ mũgambo waku. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengiũ Ngai. Thũ cianathagathaga ũrĩa tũgũturwo nĩ ngoro, Jehova ũgatũtũmĩra araika a gũtũkenia na agũthagathaga meciria maitũ. Ũguo ithenya-inĩ rĩa gũturwo tũgakena mũno, tũgacanjamũka mũno ona tũkagĩa na rwĩmbo rwerũ. Thũ cianageria ũrĩa igũturia ngoro citũ na meciria maitũ, no we Ngai wanatũthaitĩra na wanatũrũĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai mwagĩrĩru mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Ngai twanakũhoya ũgĩ ndaimono ikenda tũgĩe na ũrimũ no ũgĩ waku ũgatongoria. Ũmenyo waku ũgatongoria. Ngai rĩtwa rĩaku rĩkagocwo na rĩkanenehio mũno na hinya waku ũkonekana igũrũ rĩa mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ. Ũguo wĩ Ngai. Jehova wĩra ũyũ ndũcindanagwo naguo, wĩra ũyũ ndũteng'eranagio naguo, no kũrĩ arĩa me kĩhĩtahĩtano-inĩ. Niĩ ndirĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ ona kĩrĩkũ, ndirĩ mũndũ ndĩracindana nake ũtungata. Tũtirĩ mũndũ tũrathimana nake ratiri. No we Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũĩ hitho na nĩ ũthuthuragia ngoro cia andũ aku, nĩ thengiũ nĩ kũhe ngoro njariĩ ya kũ accommodate maũndũ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wanandũĩrĩra na ũkanguũrĩria maũndũ me thĩinĩ mũno, Jehova, ona ũkamakaga ũkarigwo kana ona aya no meke ũũ, atĩ kana ona aya no magere njĩra ĩno. Nĩ thengiũ Ngai. Twanonekana ta tũtareciria na tũtarĩ hakiri, no ũgakoragwo nĩ ũtũhete ũũgĩ wa ũkirĩrĩria na ũũgĩ wa ũmenyo mũrĩithi mwega. Twanorotwo na tũgataranĩrio na andũ arĩa aganu na tũgathĩrĩrio tũthire, no Ngai wanatũhonokia, wanatũhe ihinda rĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twanathĩrĩrio mĩguĩ ya gũtũnina, moko mananyitanwo nĩgetha tũharaganio tũthire nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Diviners cianatũngana, ona hoi Ngai arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ manatũngana nĩgetha manyitane moko tũharaganio tũthire. No wanahanda wega, wanandũĩrĩra, wanandongoria. Ũguo wĩ Ngai. Ti kwagĩrĩra gwakwa tondũ nĩ ndĩ mawathe maingĩ, ti kũgacĩra gwakwa tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma ndingĩgacĩra ndĩ mũhuro wa riũa, na ndingĩiganĩra itatoranĩtie, no no tha tu ũnjiguagĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tha tu ũiguagĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova ũkamarũĩrĩra na ũkamahotanĩra. Ti nĩ tondũ nĩ athingu, ti nĩ tondũ nĩ atheru, nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ ũmenyagĩrĩra wĩra wa moko maku Ngai, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ngakwĩnyihĩria mũno, ngakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũguo ũmenyagĩrĩra na ũmenyagĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ti itherũ we wĩ Ngai. Twanahũrwo na roho wa ũgũta nĩgetha tũremwo nĩ kwarahũka tũhote kũingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Twanahũrwo na roho wa mĩhang'o nĩgetha tũremwo nĩ kũingĩra nginya mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ wanatwaũra mĩhang'o ĩno na ũgatũkindĩria kiugo-inĩ gĩaku. Wanatũikĩria gĩthagathago, Ngai kĩgongona kĩa ma twanaikĩrio gĩthagathago nĩgetha twage gũkindĩria nyũmba-inĩ yaku. Jehova Ngai wanatũhe thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai wakwa mwathani wakwa wĩ Ngai ũrũĩte mbara citũ nene mũno, mbara citũ nditũ mũno, wĩ Ngai ũndũĩrĩire mbara ya ũhotani mũnene mũno, ũguo ndĩ na ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega, ndĩ na ũndũ wa gũtũma ngũgoce Ngai wa igũrũ na ngwambararie. Nĩ kũrĩ meriragĩria ndĩ rungu rwa tĩri, no Ngai ũkanjiga igũrũ rĩa kĩgongona ngonekana rĩngĩ na rĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩama ndanaikarĩrwo thĩ mũthenya barigici, ndanacirĩrĩrwo ũtukũ, nowe Ngai nĩ thengiũ, tondũ na ndĩ kũraihu wanatũma matũ makwa maigue, wanatũma matũ maku makanjiguĩra, wanatũma maitho maku makanyonera, tondũ we ndũrĩ handũ ũtakoragwo. Ngagũtĩĩa Ngai na ngagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengiũ Ngai, we wanakorwo mĩcemanio-inĩ yothe ndanaikarĩrwo thĩ, we wanakorwo mĩcemanio-inĩ yothe andũ aya manaikarĩrwo thĩ, ona ikaria thĩ matekũmenya na mategũtaũkwo, Ngai ũgakorwo wĩ mũcemanio-inĩ ũcio, matũ maku makaigua, maitho maku makona, ũkaguũrĩria mũndũ ũrĩa wendete hitho iria ciothe ihithanĩtio. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega, wĩ ũgũthamaka na wĩ ũgũtungata kĩgongona-inĩ kĩrĩa ndĩrĩ thĩinĩ wakĩo, wĩ ũkũrekereria hinya na ũhoti nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai kĩgongona kĩamũrekereirie moko-inĩ maya makwa. Ririkana ndĩ mũndũ na wĩra ũyũ ũkĩũnengera nĩ woĩ mawonje na mawathe makwa, nĩ woĩ ũhũthũ wakwa, nĩ woĩ ũrimũ wakwa, ũũgĩ wakwa no waũĩ, nĩ ũĩ ũhoti wakwa na nĩ ũĩ ũrĩa itangĩhota. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, ndagũthaitha wĩra ũyũ nĩwe ndehokera, niĩ ndingĩhota. Wĩra ũyũ nĩwe ndehokera ũtuĩke wa kũũruta, tondũ nĩ ũrigicĩirio nĩ thũ nyingĩ, na andũ arĩa maritũhagia wĩra nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte. Ũguo andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe nĩo makũritũhagĩria mũtũrĩre, andũ arĩa marĩ kũraihu nawe nĩo maritũhagia wĩra. Waritũhĩirio mũtũrĩre nĩ Judasi. Jehova Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia, tondũ ndwamũthinĩkanirie nĩwe wethinĩkanirie. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ ndakwambararia tondũ mahinda marĩa Elisha enyihĩirie Elija atugirwo na ũtugi wa ũtungata, mahinda marĩa Gehazi enenehirie nĩ gũthengia thengirio nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri, erirĩria mbeca na erirĩria ũtonga wa Naamani, akĩgaya mĩrimũ ona kĩgongona-inĩ, akĩgaya mathĩna ona kĩgongona-inĩ. Ngagũtĩĩa we Ngai wa Elijah na we Ngai wa Elisha, we wamatigithũkanirie na Gehazi nĩ tondũ wa tamaa ya indo cia thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. We wĩ Ngai ũteithagia, wĩ Ngai ũteithũraga, wĩ Ngai ũrathimaga, wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũrũaga mbara cia andũ ake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia mũno Ngai ũrĩ thayũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ nguonete ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ nyonete ũkĩhũthĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ nyonete ũkĩhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, na ndingĩhitha ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai. Ũũgĩ ũyũ nĩ waku na ũmenyo ũyũ nĩ waku na ũtaũku ũyũ nĩ waku, nĩwe ndehokeragwo. Ũrutithie wĩra ũkĩhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra o nginya rĩrĩa ithirĩro rĩa maũndũ rĩgũkinya. Reke njagwo ho we wonekane ho, nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi mwega. Ngai ndahoya kũirigĩrwo, ndahoya kũgitĩrwo, ndahoya kĩgongona gĩkĩ kũirigĩrwo na kũgitĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa itugĩ iria warahũrire na iria warahũrĩte na iria ũkwarahũra, iria inyitagĩrĩra na iria inyitagĩrĩra wĩra ũyũ, ngagũtĩĩa na ngagũkumia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa twaranagĩria nao, Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa Ngai kĩgongona kĩa mohũthagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku na ndũkanareke mamenyeke, ndũkanareke mataũkĩke, tondũ matiaragia matũhũhũ, matinyitagĩrĩra kĩndũ hatarĩ, manyitagĩrĩra kĩndũ harĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ na financially. Jehova me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku. Aya wĩhokeire thahabu na betha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, marĩithagie na ũkamamenyagĩrĩra. Aya itarĩ ndaringaringa mũrango kwao makaga kũhingũrĩra, Jesu kĩgongona gĩtheru, ũrũgũtĩo na ũrokumio. Aya itarĩ ndoria kĩũria makaga kũnjokeria, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, we ũtwaranaga hamwe na niĩ mũthenya na ũtukũ, we ũngitagĩra, we ũmenyagĩrĩra, we ũndigithũkanĩtie na gĩkuũ kĩrĩa kĩanathugundwo nĩ andũ, mĩguĩ ĩrĩa yanaikio nĩ andũ, wanandigithũkania nayo nĩ tondũ wa kũnyenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona rĩu nĩ njũĩ ndwĩtigithĩria, tondũ ndiĩkoma mbĩrĩra-inĩ itarĩkĩtie wĩra ũrĩa Ngai ũhete. Aya matiĩkoma tũburi-inĩ matarĩkĩtie wĩra ũrĩa ũmahete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ twaregana na gĩkuũ gĩa gũteng'erio, nĩ twaregana na gĩkuũ gĩa kũhĩkahĩkwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndagĩkanjĩra kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakanja gĩkuũ gĩa gũteng'erio na gũtiramakania kiumĩte mwena ũrĩkũ. Jehova nĩ ũninanaga nĩ tondũ wa marakara maku, no tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, ndũkae gũtũnina na ndũkae gũtũnũha. Gĩkuũ gĩa gũteng'erio nĩ ndaimono nĩ twakĩrega na nĩ twagĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkuũ gĩa gũthugundwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, Ngai nĩ ndagĩkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria andũ aya gũtũũra muoyo, ndeyathĩrĩria gũtũũra muoyo. Hinya na ũnene nĩ waku, wĩgocithie we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gĩkuũ gĩa gũteng'erio nĩ ndagĩkanja, gĩkuũ gĩa kũhiũhio nĩgetha gĩkinyĩrĩre andũ aku na gĩtũkinyĩrĩre. Ihenya rĩu Caitani wĩnarĩo rĩa andũ a Ngai makue mathire na andũ marĩaga, nĩ ndagũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu thamaka, tondũ ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Mũthamaki wa thamaki, eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ, wa kũguoyohio na maũndũ matiganĩte. Ũnabii wa mathara na wa maheni ũthengie thĩinĩ witũ. No ngĩũka nĩgetha ũtũguoyohie, twĩ moko-inĩ maku. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twanoimwo gĩtĩo ona nĩ arĩa matũkuhĩrĩirie mũno, twanagĩrwo kĩene ona nĩ arĩa moigaga nĩ matwendete mũno. No ngagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ngumo na gĩtĩo cia thĩ woigire tũcitige o harĩ ũhonokio na harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Nĩ thengio Ngai, tondũ gũtirĩ ũndũ waku wagaga anja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, twĩ moko-inĩ maku. We mũrũi mbara mũnene na mũhotani, we ũguũragia maũndũ marĩa mothe mahithe, nĩ ndakũinamĩrĩra mũno na nĩ ndakũgoca mũno Ngai wa igũrũ. Ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndarekereria ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria hinya wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtamenyekaga ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, ndakĩrekereria rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ warekereria hinya wa ũgitĩri, nĩ ũgũtũgitĩra na nĩ ũgũtũhe security na nĩ ũgũtũmenyerera. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, igũrũ rĩa atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ. Aya marĩ na ruo nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno Ngai wombire na moko maku. Garũrania mũtũrĩre wa andũ aya marwarĩte, ũmahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Maiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri marĩa Ngai kĩgongona kĩa matũrigicĩirie, marĩa marĩ kũraya na marĩa marĩ gũkuhĩ, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. We warekereria mũraika wa kwarahũra itanda-inĩ iria Ngai kĩgongona kĩa andũ aya mekũgweta, thiĩ ũkĩhonanagia itanda-inĩ icio, nĩ tondũ andũ aya nĩo mena arwaru. Jehova, arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ ona arĩa marathondekana mathibitarĩ-inĩ, o hau ũrĩ gweta rĩtwa rĩa mũrwaru ũcio, nĩ tondũ hinya wa kũhonania ũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa na andũ aya marwarĩte, hinya wa kuohorana ũrogĩa na andũ aya marwarĩte. Athuri aya mathetheretwo mahĩndĩ nĩ ndaimono manyitithanie Ngai, aya maikĩtio macini-inĩ, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana Ngai, kĩgongona kĩa mamahe mĩhũmũ yao. Cokia hinya wa ũtorania thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno Mwathani, nĩgetha wĩgocithie na wĩyonanie we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũthamakagĩra andũ aku mathamakĩre marĩ mathibitarĩ-inĩ, we ũhonanagia mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mathinĩkanĩtio nĩ andũ ao na magatiganĩrio Ngai kĩgongona kĩa mamaririkane. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ tũkũhoyaga na ũgatũigua, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ tũkwaragĩria na ũgatũthikĩrĩria. We nĩwe tũkũinamĩrĩra, tũtikũinamĩrĩra ndamathia, tũtigwĩtĩkĩra gũtwarana na mũcukani, tũtigwĩtĩkĩra mawĩko ma caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njũĩ Ngai ũhonanagia, njũĩ Ngai ũgitagĩra, njũĩ Ngai ũiguaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa othe arwaru ndamarehe moko-inĩ maku, arĩa othe matũmĩte prayer request cia andũ ao kũrwara Ngai ndamaiga moko-inĩ maku, ona arĩa matatũmĩte Ngai nĩ arata aitũ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Cera mathibitarĩ maya Mwathani, kũrĩa andũ marwarĩte makaga mwĩhoko, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Macerere mũthamaki wa thamaki, macerere we Ngai wa igũrũ, macerere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, wĩgocithie. Gĩtanda gĩothe kĩnyitĩrĩirwo nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria, ndaria kũhona. Mũrwaru wothe ũraheo ndawa kana ũrathecwo cindano nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria, ndaria kũhona. Ndohora andũ aya itanda-inĩ ici nĩgetha makũgocithie. Na arĩa marĩkĩtie matukũ mao, Ngai kĩgongona kĩa ma, ngamatheria na ngamamũra na ngahera mawĩhia na mawaganu mao, ngetĩkia thakame ya gatũrũme nĩ maiganĩte. Jesu nĩ tondũ no kũrĩ marĩhurũka na mahurũke mawĩra maritũ, nake Roho akoiga ĩĩ nĩguo, nĩgetha matoranie mbara cia thĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Arĩa mekũhurũka na arĩa mangĩkoma makome me thĩinĩ wa Mwathani Jehova, nĩ tondũ wa gũkinyia mĩaka na matukũ mao, Roho aroiga ĩĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mũrĩithi mwega we Ngai wa tha, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra mũthenya ũyũ. Nĩ twakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ twakena nĩ gũtwarana na ithuĩ, nĩ twakena nĩ gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, na nĩ twakena nĩ gũtũhitha, nĩ twakena nĩ matũ maku gũtũiguĩra mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ caitani na andũ ake. Nĩ twakena mũthamaki nĩ gũtũguũrĩria mahoya marahoywo nĩ diviners nĩgetha twage gũkinyanĩria na tũgateng'ererio gĩkuũ na gĩgathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ mĩtino-inĩ ya barabara. Kuoherio njĩra-inĩ, ikuũ-inĩ cia mwaki, na ithuĩ tũgacihũndũra kũrĩ ene cio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Honokia na ũthare, honokia athuri aya no mathare, na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa athamaki, gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ, tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ. Ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao. Ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Caitani. Na tondũ wĩtagwo Ngai, twahoya kũhithwo nĩwe. Twahoya kũgitĩrwo nĩwe. Twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa ũtwathĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku. Nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga, na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũroteo na ũrokumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova, nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, o na ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ woĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Hotithia gwĩka wendi waku Ngai. Hotithia mũrĩithi mwega Kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondũ nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩna mbara, nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na ũhe ũmenyo na ũgĩ nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda. Na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na betha. Rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga. Na ũtũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta. Ũguo wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe ũringaringaga andũ aya, ũkamera njĩra iria mekũgera ũhoro-inĩ wa maruta mao. Ona ti niĩ, ona ti kũhunjia wega, nĩwe wathanaga. Ũguo naniĩ ndirĩ na nganja nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũkwenda. Ngai nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũgwathana. Nĩ ngũruta wĩra waku ũkũgocithie na ũgũteithie thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao. Ndirabatara kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Ndirabatara kwendwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa marĩ igweta, ndirĩ ngwatanĩro nao. Ndirabatara kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Niĩ Ngai nĩwe ndĩrabatara, mũrĩithi mwega nĩwe ndĩrabatara. Na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria, nĩ twatigire maũndũ manene, nĩ twatigire andũ aitũ, nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ, tũkarĩhwo kĩ? Nĩ kĩũria kĩritũ na kĩa ruo, tondũ nĩ ndĩkĩonete mũthenya barigici. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra. Ũtigagwo wĩ wiki werũ-inĩ ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ. No ngakena na ngakũgoca, tondũ we nowe Ngai mwene werũ, we nowe Ngai mwene baraganya kũrĩa kwaraganu mũno, na we nowe Ngai mwene kũrĩa kũruru. Ũguo guothe gũtirĩ kũndũ ũtangĩikaria mũndũ waku. Guothe gũtirĩ ũtangĩrutĩra wĩra. Na hothe werũ-inĩ kana kũndũ kũruru gũtirĩ kũndũ ũtangĩgocithĩria. Nĩ nyonete ũguo Ngai. Nĩ ũtũmĩte ũira wakwa ũnenehe ngoro-inĩ ĩno. Ona nĩ ũtũmĩte meciria makwa mandandũke wĩra-inĩ waku. Nĩ thengiũ nĩ kũnjũhĩgia. Nĩ thengiũ nĩ kũnduta mũthenya na ũtukũ. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Ti itherũ we wĩ Ngai. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ no kĩage gũgũtaũkwo. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no mage gũgũtaũkwo. Andũ arĩa marĩ hinya no mage gũgũtaũkwo. No niĩ nĩ ngũtaũkĩtwo na ngamenya wĩ Ngai. Na ngetĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngetĩkia aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai agĩtũthaithanĩrĩra. Ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ndũkae kũrwo nĩ hinya ũgĩthaithanĩrĩra. No ũgĩthaithanĩrĩra kanitha ũyũ waku. Nĩ ndagũthaitha mũno Jesu Kristo. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũgarũrũkaga. Ti itherũ we wĩ Ngai. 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 Ti itherũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru. Na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ. Icio ingĩ ciothe ti Ngai. Ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai. Ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai. Ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai. Ici irongoragio kwa ago na aragũri ti Ngai. Ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũmwĩhokete, ũkwĩhokete. Nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ njĩkĩrĩte ũira. Kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩa thĩ, no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku. Nĩ nyonete ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya, nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya, na ũkahe meciria makwa hinya, nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme. Korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara niĩ ndingĩkuma thutha, korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku niĩ ndingĩkuma thutha, no tondũ nĩ ũmarũagĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, na nĩ ũmahotanagĩra na ũkamanyita guoko na ũkamatongoria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ ndanyiha na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ hinya na ũhoti, we ũikaraga igũrũ mũno. We wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ti itherũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno, nĩ kĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno. Nĩ morotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte, nĩwe ũmetĩte. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte, nĩwe ũmathurĩte. Ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku. Ritũhia meciria mao na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo, ũkĩhumba na thũmbĩ. Kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya, Jehova ũreke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩyonagĩra. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ, hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩ ma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Atĩ andũ aya nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyonia ũritũ wa mũgogo. Atĩ ta ũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo. Nĩ wangegia mũno na wamakia mũno. Kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai, na nĩ wendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra ta ũrĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko, ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengiũ Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengiũ nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũũĩ, ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũũĩ. No nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, kĩgongona kĩa ma nĩ kũngonbamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithuĩ a mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda Mwathani, nĩ tondũ ona wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda. Ti itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno ũtũhete nĩ tĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watũrania thĩ, mwĩrĩ watũrania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩa, Jehova nĩ ndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, nĩ thengiũ nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengiũ nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo, nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ Ngai, itu rĩa wega waku. Reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Caitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengiũ Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya. No nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ Jesu mwega. Ndeiga harĩ we, menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo. Ndũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana. Mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku, thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, Ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kiumia gĩkĩ ithuothe tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Theophilus Church Gĩthũrai 44 thĩinĩ wa igongona rĩa worship experience na ĩrĩa tũkoragwo nayo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. We mũnyiti ũgeni tũgĩthathaiya na kũhoya Ngai mũtũra muoyo nĩ amu gũthathaiya nĩ kũigaga ngoro citũ na ũtũũro witũ mbere. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Ngai, kĩgongona kĩama wĩ mũtheru, gatũrũme karĩ riri wĩ mũtheru, Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ wĩ mũtheru, nĩguo tũiga mũthenya wa ũmũthĩ gũthera gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mathaithana tũkĩmũhoya Ngai na ma na roho. Tukumbuke Yesu, uwe pamoja nasi, tembea pamoja na mioyo yetu, tembea pamoja na fikra zetu, tembea pamoja na mioyo yetu, tembea pamoja na fikra zetu. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, nema we Ngai, we Ngai, Ngai wa maithe maitũ, nĩwe tũragũkaĩra hwainĩ wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra nĩma we Ngai. Oroho tũkorwo na kahinda ga kwĩruta kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Ngai aromũhe ũgĩ ta wa Elisha arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Yahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua, ũyũ nĩ mũthamaki wa thamaki, mũthamaki ũrĩ hinya, mũthamaki ũrĩ ũhoti, ti gwĩtua aretua. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 12 mweri wa ĩtano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44 na nĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Gĩthũrai 44 ĩ along Kamiti Road, Sokoni stage next to Akon Energy Station. Ngai arokũrathima ũgĩũka. Twĩkaga tũkĩmenyaga, Mangĩ tũtekũmenya. Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha na atũthambie na thakame yake. Na ndĩretĩkia no tũrĩgĩa na ũira, no tũrĩgĩa na ũira atĩ Ngai nĩ ohoraga. Tondũ ngwamba njohorwo ndĩ wa mbere, we wohorwo wĩ wa mbere, ũcio ũngĩ ohorwo e wa mbere, Mwathani arogocwo. Na kũmenyekane atĩrĩrĩ, kĩhumo gĩaku ona gĩakorwo kĩna ũritũ, na gĩakorwo kĩna mathĩna, Ngai nĩ akũririkanĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndĩ mahoya-inĩ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 9 na ndagĩka 15, na nĩ ndakenera Ngai mũno nĩ thayũ. Thayũ rekei ndĩmwĩre ũheanagwo nĩ Ngai. Na ndĩronire ithayũ, thayũ nĩ itunda rĩa goro mũno, na andũ aingĩ matikoragwo makĩrĩbario. We ũthondekaga thayũ nĩ mũtugo, no thayũ nĩ ũtũmaga nginya riri wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku. Ũtarĩ na thayũ, ona presence ya Ngai ndũkoragwo nayo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ inyuĩ mũkuĩte kiugo kĩa Ngai, nĩ inyuĩ mũkuĩte ithandũkũ rĩrĩ rĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, cariai thayũ na mũũthingate. Tondũ wathingata thayũ, riri wa Ngai ndũgũthenga igũrũ rĩaku. Presence ya Ngai ndĩgũthenga igũrũ rĩaku. Wathingata thayũ. Wathingata thayũ, ngoro yaku ndĩrĩkoragwo ĩtitikanĩtie maũndũ maingĩ. Na mũndũ wĩna thayũ onekaga ta e mũkĩgu. Caria thayũ harĩa ũrĩ, woneke ta wĩ mũkĩgu. Caria thayũ harĩa ũrĩ, wonekane ta ũtareciria. Caria thayũ harĩa ũrĩ, wonekane tarĩ ũhoti ũtarĩ wa gwĩka maũndũ mamwe. No nĩ thayũ wĩ thĩinĩ waku. Kĩgongona gĩa thayũ nĩ kĩgongona kĩa ũhotani. Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ aromũhotanĩra. Mũrogĩa na thayũ na mũiganwo nĩ wega wa Ngai. Na thayũ rĩ, nĩ ũciraga wega. Thayũ ũtuaga cira na kĩhoto. Ona harĩa mũtaraiguana na mũndũ kana ũrĩa ũngĩ, hena thayũ, mũkũiguana na mũthiĩ na mbere na wĩra. Bwana asifiwe sana. Mwĩna thayũ, mũkũiguana na mũthiĩ na mbere na ũtungata, na mũthiĩ na mbere na mahoya. Kwĩna thayũ, mũgũthiĩ na mbere na kũinĩra Ngai, na kũhunjia Ngai tondũ gwĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Na nyonire thayũ rĩrĩa Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa kiugo thayũ. Nyonire ũtariĩ roho wa ndutura. Nyonire ũhana ndutura. Tondũ ndutura nĩ horeri. Thayũ nyonire ũhana ndutura. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩraga rĩrĩa mbara yaritũhire mũno, njikarĩte nyũmba ũguo thĩinĩ wa itũra rĩa Membre, na nĩ mbica itũraga haha, ndacereirwo nĩ ndutura nyũmba thĩinĩ gũtoĩ ũrĩa yaingĩrire. Harĩa ndaikarĩte, ĩgĩthiĩ ĩkĩnyitĩrĩra gĩtĩ haha ũguo mũtwe-inĩ wa gĩtĩ, na ĩkĩambĩrĩria kũina. Ndeciragia ndĩ kĩoneki-inĩ, ndeciragia ndĩ kĩroto-inĩ. Ngĩciria njoe thimũ, njoe kamera ĩyo, ndeciragia ndĩ kĩroto-inĩ kana kĩoneki-inĩ. No rĩrĩa yokire, ĩgĩthiũrũka nyũmba ĩyo yothe, harĩa ndaikarĩte, ĩgĩthiũrũka kona ĩyo, ĩgĩthiũrũka kona ĩyo, ĩgĩthiũrũka kona ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ĩgĩcoka ĩgĩũka o harĩa njikarĩte gĩtĩ ĩkĩrũgama haha kona na ndĩretigĩra, ĩkĩrũgama haha mwena ũyũ ũngĩ, na ĩkĩrũgama gatagatĩ. Ngĩigua thayũ wa Ngai nĩ woka. Ngĩigua hinya wa Ngai nĩ woka. Nyũmba ĩyo yothe gũtirĩ handũ haikarĩkaga. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ handũ ona ha haikarĩkaga. Harĩa hothe njikaraga kana nĩ kitchen, kwĩ hĩndĩ mũndũ agĩikaragia mũtumia kitchen akĩruga, gũtirĩ handũ ndutura ĩyo ĩtatambire. Table room, dining na kitchen, na ĩgĩthiũrũrũka nginya kitchen na thĩinĩ, ĩgĩthiũrũrũka mũno. Kuma mũthenya ũcio, tondũ ngĩgeciria kũmĩoya video, nĩ ndarealizire ndirĩ toro na ngĩona nĩ ũndũ real. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩrekereria thayũ. Rĩrĩa kwĩ mbara, andũ a Ngai mabatiĩ gũkorwo na thayũ na riri wa Ngai. Na thayũ ũcio nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Caitani ndarĩ thayũ angĩrekereria. Caitani ndangĩkũhe thayũ. Wokire ũtariĩ ta ndutura. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ ona ũmũthĩ ingĩũririkana, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua ũndũ ũririkanaga ũgakena na thĩinĩ, ũkaigua gĩkeno kĩu nĩ kĩagacĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno na ngera Ngai nĩ thengiũ. Ndutura ĩyo nĩ yaikarire kũndũ kũu mũno. Ũguo rĩ, Ngai nĩ aikaraga handũ aranyitwo ũgeni. Ngai nĩ aikaraga handũ aramũkĩrwo. Ngai nĩ aikaraga handũ aramũkĩrwo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, gĩa na thayũ wa Ngai na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Ndũkanamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. As long as nĩ ũĩ kwĩ Ngai ũhotanaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na thayũ ũcio no mũthĩ ingĩũririkana, njĩraga Ngai nĩ thengiũ. Njĩraga Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtikaigue thĩna, mũgĩe na thayũ wa Ngai. Na thayũ wa Ngai nĩ wohanagĩra raithi mũno, okorwo ndũrĩ wamenya. Tondũ ndũkuaga maũndũ, nĩ ũrekagia maũndũ. Wĩ hau ũrĩ, gĩa na thayũ nĩ tondũ wa ciana ciaku, cia anake na cia airĩtu. Gĩa na thayũ nĩ tondũ wa mũciĩ waku. Gĩa na thayũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Gĩa na thayũ nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ arotũma mũgĩe na thayũ nĩgetha riri wa Ngai wonekane. Kwĩ rĩmwe wanakorwo ũkĩgerera ruo-inĩ, ũgacoka ũrĩrĩ wakinya handũ mũcemanio-inĩ ũkerwo tũhoithie nyina wa ng'ania, ũkaiguaga ta ũngĩmera ndũkũhota kũhoya. Ndũkanaremwo nĩ ũtungata o wothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa ruo. Rĩkoragwo rĩ igeranio inene mũno, nĩ kĩgeranio kĩnene mũno, nĩ kĩgeranio kĩnene mũno. Na andũ aingĩ managwa manekora hatĩka-inĩ ĩyo. Ũmenye no ũthiĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ matũkanĩte, wĩrwo ũhoithie, angĩ matikũhinga maitho megũkũrora ũguo. Na we wĩ wa mwena ũyũ ũngĩ, wĩrwo ũhoithie. Ona matiroiga ameni. Bwana asifiwe sana. Ndũkanainaine wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanacenjie mũtungatĩre ona rĩrĩa watũrĩtwo mũtwe na thoo. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa ũbutĩtwo wĩra, ona rĩrĩa ũthinĩkanĩtio, ona rĩrĩa wĩra ũharaganĩtio, ndũkanorwo nĩ hinya wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ndũkanarutĩre caitani ũira atĩ niĩ ndĩrageria gũthoma kiugo gĩkarema. Ũcio nĩ ũira ũkenagia mbũtũ ya mũcukani. Ta reke ngwĩre, he ciugo tũtabatiĩ kũhũthĩra tondũ itũmaga nginya ndaimono iria ikomete ciambũrũrũke, tondũ ciguaga tarĩ gwĩtwo cietwo. Ũkĩrai muone ũtorani ũrĩa tũtoranĩtie naguo. Ũrĩa aroiga ndangĩhota gũthoma kiugo kĩa Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Ukirai muigue uira wa honoki atĩ nyina wa ng'ani aroigire atĩrĩrĩ atĩ arakarĩte ona ndarahota gũthoma kiugo kĩa Ngai wao, atĩ niĩ ona ndirahota gũthoma Bibilia. Ta reke ngwĩre ona ũngĩthoma Bibilia ũtegũtaũkwo ta thoma thoma ariũ na arĩ ithe witũ, thoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndanorwo nĩ hinya no the time ndaguũria kiugo kĩa Ngai ũguo mawazo macio moima meciria-inĩ magathenga, na niĩ ndingĩhota gũikara itegũthoma kiugo kĩa Ngai. Ona rĩrĩa ruo rũingĩha, ona rĩrĩa mbara yaritũha, thiaga kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndimenyaga nĩ kĩrĩkũ, na ndithiaga gwetha kĩa ndemano, njethaga njethagĩrwo kiugo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarumirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe o gũkũ njetha-inĩ. Ngĩrumwo wega ũrĩa mũndũ arumagwo, ũkĩrumagwo we ũkaigua wĩ mũrume. Irumi nyingĩ irĩ thimũ-inĩ ĩno, nĩkĩo gathimũ gaka ndĩkaigaga thĩ. Na nĩngũrora nĩ mweri cigana. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai nĩ ndaigua, no we ndũkaigue. Tondũ wĩra ũrĩa ũhete no nginya ndute. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa ũhete no nginya ndute. Ndũkanatigithĩrie gwĩka ũrĩa Ngai akwĩrĩte wĩke, ona andũ arĩa akwĩrĩte wĩkĩre mangĩkũgereria ruo-inĩ. Musa ageragĩrio ruo-inĩ nĩ Isiraeli na ndamatiganĩrie. Manyota, Musa akanyota hamwe nao. O makĩmũnegenagia, we wĩ mũndũ mũkĩgu, we nowe waragĩrio nĩ Ngai, kũrĩa kwarĩ marenge, ĩ waturutire na gũkũ ũkĩ ũtũragĩra na gũkũ. Musa no amambatagĩra kĩrĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na ndiacokirie. Ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndacokia na ndigacokia. No itua rĩa gũtungata Ngai rĩ ruo, ariũ na arĩ ithe witũ, rĩ ruo, rĩ ruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũngĩona mũndũ wakinyĩrwo nĩ kũrekonda mĩario agũtũmĩre, arenda ũtũre ũiguaga ũguo. Ngĩra Ngai he thayũ, he hinya. Nĩ ndaigua no we ndũkaigue, tondũ we ũngĩigua wĩra ũrĩa ũhete ndute igũrũ rĩa andũ aya ndingĩruta. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũgathomerwo biũ ta mwana na ũgakũmwo biũ. Ngĩona hĩ, korwo nĩ rĩrĩa twatũraga thĩ rĩ, nĩ tũtiakĩrĩ na matũ ma kĩroho, matũ ma kĩmwĩrĩ nĩ mangĩaigua. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai, thayũ wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana magarũrũke. Nyitanai ariũ na arĩ ithe witũ, mũhoe Ngai hamwe mwĩ ngwatanĩro. Tondũ rũbuĩ rwa ngoma no rũrahenia. Na mũtikarute mĩaki ya kũngĩ. Mũtikarute mĩaki ya kũngĩ. Akorwo nĩ Theophilus ikara Theophilus. Wakorwo nĩ ũrenda gũthiĩ ũthiĩ ndũrĩ mũndũ ũkũhingĩrĩirie. Niĩ nĩ njũĩ mĩaki ya kũngĩ nĩ ĩkũrũrĩra andũ. We nĩwe ũĩ mahiga ma kwanyu riko ũrĩa matariĩ ona ũmũthĩ. Nĩ ũririkanaga harĩa mwaikaraga mũkĩruga ngima, mami wanyu arũma mũkarũma. Akĩrora kana nĩ hĩu. Kĩhumo-inĩ kĩu kĩa mũhu ũcio wa mahiga macio nĩ ũkĩũĩ wega. Ruo rwa kĩhumo kĩu nĩ ũrũĩ wega. Thĩna wa kĩhumo kĩu nĩ ũĩ wega. Nĩwe ũĩ tũkĩhuhĩrĩria mwaki ũyũ. Nĩ ũĩ tũkĩhuhĩrĩria mwaki ũyũ. Bwana asifiwe sana. Andũ marokire mwaki wĩ mwakanu nĩ matige gũkũmakia. Mũndũ arokire mwaki wĩ mwakanu. Na nĩ ndĩmũrutĩra ũira ũmwe ũmũmakie na ũmũgegie. Na wĩ haha thimũ-inĩ ĩno gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marathumbũra andũ meciria, Ngai arĩtie tene mũno na ngarekonda na ngamũtũmĩra nginya ndĩti. Nĩwona ng'ania ĩ ageka ũna na ũna na ũna na ũna na ũna na ũna. Ti atĩ Ngai nĩ ahithaga andũ ake ndundu. Nĩwona ng'ania mũtirĩ hamwe okĩte nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna na mũna. Hei, na kwĩ hĩndĩ ndonagia Reverend Lecho ngĩmwĩra nĩ wona ũyũ ĩ ndamũcĩbire ũũ rĩa mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ gweterera ndĩreterera nyone maũndũ marĩa Ngai anaria. Na ngĩmwĩra ũguo mũrona tũhana tiguo tũtariĩ, tũtikũrĩkia ithuothe. Ũguo mũrona tũhana tiguo tũtariĩ, tũtikũrĩkia ithuothe ona twambĩrĩirie ithuothe. Na ti inyuothe a rũru rũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ tũkĩendaga ũndũ ũngĩ atĩa tondũ kũrutwo tũrerute, gũtarĩrio tũrĩatarĩrie. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe meho. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkaigue ũrĩtwo nĩ thayũ kana ũrĩtwo nĩ hinya. Iganĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Kĩhumo gĩkĩ nĩ ũkĩũĩ wega, tũikarĩte riko-inĩ na nginya ona mwaki wa mabebe kwagĩte ngũ na ngima ĩkarugwo na ĩkahĩa. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ kĩhumo kĩrutĩtwo kũraihu nĩ mwene kĩu. Haiya, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro. Kuwa na amani ya Mungu, kuwa na utukufu wa Mungu. Na ndĩrarĩkirie kũmenya thutha ũyũ kĩrathimo kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai nĩ kwaga guoya na kwaga gũthangania na kwaga gwĩtetera. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mangĩ maingĩ maritũ. Ndamatarire magĩũkanga maũndũ 17 no ndĩmandĩkĩte handũ. Twagaga gwĩka ũũ nĩkĩ? Mwathani akũrathime. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 34 na ndĩrenda twambĩrĩrie haha kamũra-inĩ ga 3. Na nĩ njũĩ nĩ tũthomete na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngũthoma nyitithanĩtie na Ngai nĩ egũtũteithia. Na tũtikae kũriganĩrwo atĩ mũthenya wa Sunday Ngai witũ nĩ egũtũhe ihinda rĩa ũheri, rĩa umbũri, ihinda rĩa gũkũrwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nawe ndũkahonoka atĩ nĩguo wage kũnyitwo nĩwe, no ndũrĩ hingo ũtekũrekererio ũneanwo moko-inĩ make. Ningĩ mũgakũranĩra maitho na mũthamaki ũcio wa Babuloni, na mwaranĩrie nake mũgĩcokanagĩria na tũnua, nawe nĩũkarindũrĩrwo Babuloni. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte kanua-inĩ ka Jehova, yumĩte he Jehova, rĩrĩa Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni arũaga mbara na Jerusalemu na matũũra marĩa marigicĩirie Jerusalemu. Kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai yarĩirie Musa, kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai yarĩirie Jeremia, kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai oimĩrĩire Jeremia na akĩmũnengera. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga 4. No ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo-rĩ, ta thikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova, we Zedekia mũthamaki wa Juda. Ha ũhoro waku-rĩ, Jehova ekuuga ũũ, ndũgakua ũragĩtwo na rũhiũ rwa njora. Ugai ameni. We ũgakua o wega na thayũ, na nĩũgacinithĩrio mahuti marĩa manungaga wega, o ta ũrĩa athoguo macinithagĩrio. O athamaki a tene arĩa maarĩ mbere yaku, ũguo noguo andũ magagũcinithĩria mahuti macio manungaga wega. Nao nĩmagakũrĩrĩra makiugaga atĩrĩ, ĩiya-ĩ, mwathi witũ-ĩ! Nĩgũkorwo niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 6. Hĩndĩ ĩyo Jeremia ũcio mũnabii agĩkĩhe Zedekia mũthamaki wa Juda ũhoro ũcio wothe arĩ kũu Jerusalemu. O hĩndĩ ĩyo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babuloni ciarũaga mbaara kũu Jerusalemu o na matũũra-inĩ mothe ma Juda marĩa maatigarĩte, namo nĩmo Lakishi o na Aseka, nĩ ũndũ macio moiki nomo matigarĩte me mairige, nomo matigarĩte me mairige kũu Juda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Jeremia akĩguũrĩrio nginya gĩkuũ kĩa mũthamaki wetagwo Zedekia, na akĩrwo nĩ akarĩrĩrwo nĩ akarĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kiuge woiĩia mwathi witũ-ĩ, na akĩrwo nĩ agacinĩrwo mahuti marĩa manungaga wega, ta ũrĩa athamaki a nahau kabere makua mekagwo nĩ andũ. Macinagĩrwo mahuti manungi wega kana magagĩitĩrĩrio maguta ma goro mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 8. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia, hau nĩho ngwendaga tũkinye, yumĩte he Jehova, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Zedekia aarĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa maarĩ Jerusalemu, gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki Zedekia akĩarĩrĩria mũno ũhoro wa kuohoranwo. Jeremia akĩarĩrĩria ũhoro wa kuohoranwo. Matũ mao makĩigua ũhoro wa kuohoranwo. Ta njĩragia atĩrĩrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai ũyũ no ahote gũtuohora mawaganu-inĩ maitũ. Ngai ũyũ no ahote gũtuohora ikuũ-inĩ ici andũ aya makuĩte cia kĩroho, ikuũ iria tũkuĩte cia kĩroho. Ngai ũyũ no ahote gũtuohora kĩoho-inĩ kĩa premature death. Kwanyu mũthikĩte anake aigana nyinyi, mũthikĩte airĩtu aigana nyinyi, aciari aku makuire wena mĩaka ĩigana. Nĩ ndĩrataraga na ngageria gwĩka mathabu, na nĩ ndanakwĩra ũguo, ma my mom na my father. My mom akuire na around 34 years. 34 years ama 36. Tondũ akuire 1981. Na akuire na 34 years ũrutithanie. Na mĩaka ĩyo 34 ndaraga ngona ahikĩte na ta mĩaka 17 kana 15. Ũguo korwo nĩ ta rĩu baba angĩrĩ thĩiniĩ nĩ tondũ wa children abuse. Bwana asifiwe sana. Na nĩ aciarĩte ciana mũgwanja. Ĩyo yarĩ premature death. My father akuire na 65 years. Ĩyo nĩ premature death. Ndakuire 203. Ĩyo nĩ premature death. Kwanyu rĩ, nĩ kũrĩ ikuũ ta ici. No tũhote kuohorwo kuma ikuũ-inĩ ici. Bwana asifiwe sana. Mũciari wa mũtumia anakua, ciana nĩ igeragĩra ruo-inĩ tondũ ti athuri aingĩ me mũrigo. Bwana asifiwe sana. Na my father ndahikanirie, agĩũka gũkua ndahikanirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta coka hau hanyu riko-inĩ tũmenye tũrohorwo kĩ. Ti kuga atĩ niĩ ndĩ perfect. Andũ a Ngai mũririkane ndĩ mũndũ nĩguo ngwĩraga. Nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha na hinya wa Ngai. Ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Ta reke ngũcokerere kamũraini gaka. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Zedekia aarĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa maarĩ Jerusalemu, gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Wa atĩ kĩrĩkanĩro gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Zedekia aarĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa maarĩ Jerusalemu, gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Nĩ tũkuohorwo cioho-inĩ ici tuohetwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ tũkuohorwo mĩnyororo-inĩ ĩno tuohetwo ya ũmaraya na ũtharia na ũici na ũtunyani na maheni. Nĩ tũkuohorwo mĩnyororo-inĩ ĩno. Nĩ tũkuohorwo mĩnyororo-inĩ ĩno ya ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuohorwo mĩnyororo-inĩ ĩno. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ tũkuohorwo ikuũ-inĩ ici, nĩ tũkuohorwo ikuũ-inĩ ici, nĩ tũkuohorwo cioho-inĩ ici, nĩ tũkuohorwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuohorwo cioho-inĩ ici. Ugai ĩ nĩ tũkuohorwo tondũ nĩ Ngai. Jerusalemu ona yohwo, ihinda rĩayo kuohorwo rĩakinya, rĩtiahĩtũkirie ndagĩka ona ĩmwe. Twĩna igongona rĩrĩ rĩa kuohorwo rĩ, nĩkĩ ũreharĩrĩria kuohorwo? Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, kũraihu na gũkuhĩ, ũthamaki-inĩ wa Ngai no ta kũmwe. Tũnyitanagĩra twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ gĩkĩ, gĩkuũ-inĩ gĩkĩ kĩaingĩririo mũciĩ kwanyu nĩ mamu wanyu, tondũ nĩ akuaga mbeca cia kanitha, kwaga cukari akagũra cukari na ciakoiga nĩ agacokia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ gĩkĩ. Ũcio mũthuri waku kana mũtumia ũcio waku wehokeirwo mbeca cia kanitha athiĩ akarute wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũrutwo, no tiguo warutirwo. Ta rora materetha marĩa ũterethete, ta rora rũgano rwaku na thutha wone ti rũthaka. Ta rora wone wĩna atumia aigana, nĩ rũgano rũtarĩ rũthaka. Ta rora wone wĩna athuri aigana, nĩ rũgano rũtarĩ rũthaka. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa spiritual death. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha mũno, igũrũ rĩrĩ rĩnjiguĩrĩre tha mũno, nawe Ngai akũiguĩrĩre tha. Ta rora ciana ciaku cioete passport, visa maita maigana ikĩgũaga, nĩkĩ gĩtũmi? Ta rora andũ aku magereire ruo-inĩ rũhana atĩa. Ta rora wone nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Menya ihinda rĩaku rĩa kuohorwo nĩ ikinyu, mũndũ ũyũ wa Ngai. Ihinda rĩaku rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Kwanyu gũtikũrĩrwo rĩngĩ, gwaku gũtikũrĩrwo rĩngĩ. Mũirĩtu waku no thĩna ona kĩhiko-inĩ, no ruo ona kĩhiko-inĩ, nĩwe ũmũteithagia. Mwanake waku no thĩna ona kĩhiko-inĩ, nĩwe ũmenyaga kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua, tondũ me ruo-inĩ. Nĩ atĩ ũyũ twekire tũkĩohwo kĩoho kĩa mũtũrĩre, Ngai ndũigue tha. Nĩ atĩ ũũ twekire tũkĩaga gũkenia Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, tũgĩkorwo nĩ twahumbwo nguo ĩ magigi ĩtũraga ĩrũgamagio mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ Caitani, generation to generation. Nĩ atĩ ũũ twekire tuthiaga kwĩhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Caitani agoka akarũgamia gakuo ke magigi. Nĩ atĩ ũũ twekire, nĩ atĩ ũũ riko-inĩ ritũ rĩekire, kĩhumo-inĩ gitũ. Kwaya gũkorwo ngũ iria cia kũrugagĩra gĩtheri kana ngima nĩ mũtĩ warĩ hau kanitha-inĩ wathire ũgĩtema, kana nĩ mbaũ iria ciakaga kanitha ũkiuga ici itikũbuthĩra gũkũ nĩ ngũcitua ngũ. Tigana na indo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta rora, ta coka na thutha hanini hau riko-inĩ rĩa maitũguo na thoguo, wĩone wĩ mũirĩtu mũnyinyi, ta wĩingĩrie kĩratũ-inĩ gĩa aciari aku magĩthĩnĩka nĩwe, na rĩu wĩ mũtumia mũkũrũ nĩ ũretwo cũcũ kerĩ. Ũcoke nawe wĩikie riko-inĩ rĩrĩa wathire ũkĩhika. Kĩhiko gĩaku nĩ kĩagacĩrire. Kĩhiko gĩa ciana ciaku nĩ kĩagacĩrire. Kĩa ariũ aku nĩkĩo ũrenda kĩgacĩre, kĩa airĩtu aku nĩkĩo ũrenda kĩgacĩre. Nĩha tũtereire makinya. Ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kuohorwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ ikinyu. Na kuohorwo rĩ, gũtiohoragwo mũndũ ũtarenda, kuohoragwo mũndũ ũrĩa ũrenda. Ndũgaconoke na ndũgetigĩre. Kwĩ mũtumia ũmwe wanjarĩirie ũru mũno wĩ bũrũri-inĩ wa UK, na ndanamũgweta rĩngĩ. Ngĩmũhoera akĩhonoka. Tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai tũgĩthoma. Narĩ university by then. Akiuma university akĩona wĩra. Akĩhokeka mũno. Na ihinda rĩake rĩa kũhurio nĩ ngoma, ahuririo nĩ brother yake. Gwĩtuĩka nĩ kwĩ magongona mararutwo ma gũthĩnjwo kwao, atĩ nĩgetha mũgũnda wa mũndũ ũitwo tatha na ũitwo thakame. Akĩnjĩra niĩ kwendaga ngathiĩ ndĩmũrũgamĩrĩre igongona-inĩ rĩu. Ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ twĩ ndũgũ, no igongona rĩu ndingĩthiĩ. Na tondũ marĩ airĩtu ana, magũrĩte mbũri inya. O mũndũ ĩka yake ĩthĩnjĩrwo mbũri, ĩthĩnjĩrwo mbũri, ĩthĩnjĩrwo mbũri, tondũ matiataũkĩtwo mũrũ wa nyina ũrĩa atariĩ. Akĩnjĩra, hĩ, kĩ ũtungata ũcio waku ũgĩikare. Niĩ ndũkanyona Theophilus. Ngĩmwĩra naniĩ ndũkanyona magongona-inĩ ma mbũri. Niĩ thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ ĩiganĩte niĩ na ĩkaigana andũ a Ngai. Na akĩrakara mũno. Ona nĩ ndarĩ ndũme pastor ũmwe wakwa makuhanĩrĩirie mũciĩ. Ngĩmwĩra ndũkagerie, ndagũkania ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, kũndũ kũu ndũgathiĩ. Na no ekũmwĩta tondũ nĩ oimire UK agĩthiĩ. Ngĩmwĩra ĩhĩ ũka, akĩmwĩra ĩhĩ ndigũka. Ndigũka. Bwana asifiwe sana. Akĩũra kanitha ũguo. Ira nĩguo arahũrire thimũ na wĩ karibu sana mwarĩ wa ithe witũ. Arĩrĩte mũno. Nĩ ndorire. Ndamwĩra ndũrĩte. Ihinda rĩu ũrarĩ na kũu nja, kũrĩ ũrĩa ũrathomire, kũrĩ ũrĩa ũramenyire. Ũgĩcoka mũciĩ ndũngĩũrio nĩ mũndũ. Aranjĩrire ihinda rĩu rĩa mĩaka ĩyo ĩtatũ. Na nĩ aranjĩrire njuge ũguo nĩgetha andũ maigue. Arutĩte nda ithano. Tondũ nĩ irigũrĩirwo na gũtirĩ nda ya ithe na ũngĩ. Ararigwo nĩkĩ njĩkaga. Mwĩtĩo ũrĩa arĩ naguo wa gĩthomo, Ngai akĩũharũrũkia. Hinya ũcio wĩnaguo, ũmenyerere, ũhande wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na aranjĩra wona ndacoka woro-inĩ arĩa twambĩrĩirie nao, no makamenya na nĩ makandirikana. Ndĩramwĩra amba ũhurũke. Thikagĩrĩria ũguo, wambe ũhurũke. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre, na kũu nja andũ maragonyerwo ngingo ĩkagonyeka. Na kũu nja kũrĩ mĩrũthi ĩrarĩa andũ ĩkanina. Ikara thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire ta ihinda rĩrĩ ũguo kwĩna mawĩra maingĩ mũno mararutwo ngera Ngai nĩ thengio. Rĩrĩa andũ maranoga makoima nĩ kũrĩ andũ angĩ Ngai aracokia. Mwathani arogocwo. Wĩra wa Ngai ndwagaga mũruti. Na wa Ngai rĩ, ũraragio nĩ igoto. Nĩguo tweragwo nĩ acũcũ. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ raini ya kanana thĩinĩ wa Jeremia 34. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Zedekia aarĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu, gĩa atĩ, ũthikĩrĩrie mũno, kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Bwana asifiwe sana. Kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Haya, ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga kenda. Nĩgetha mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ya Mũhibirania ona ndungata yake ya mũirĩtu ya Mũhibirania ciohorwo, itige gũcoka gũtuĩka ngombo, no ituĩke cia kwĩyathaga. Nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanacoke gũcitua ngombo. Naguo ũguo nĩ ta kuga Mũyahudi ndakanacoke gũtua Mũyahudi mũrũ wa ithe ngombo. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ mũkuohorwo ũkombo-inĩ. Na ndĩrakwĩra nĩ ũkuohorwo nĩ Ngai ũyũ wĩtĩkĩtie na Ngai ũyũ ũhoyaga. No kuohorwo nginya kũrĩa ũrutaga wĩra. Kũrĩ ũrĩa Ngai egũkwĩhokera maũndũ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ githĩ to ũrĩa watongoririe ciana cia Isiraeli rũgendo-inĩ. Hĩndĩ ĩyo mathiaga rĩ, marĩmagia mabuti kũ? Hĩndĩ ĩyo me rũgendo-inĩ rĩ, marutaga mawĩra kũ? Githĩ to marĩaga na makanyua? Ũyũ akĩrĩ Ngai wa ciama. Ũyũ akĩrĩ Ngai wohoraga. Ũyũ akĩrĩ Ngai ũraruta andũ ũkombo-inĩ. Ngai nduta ũkombo-inĩ wa waganu wa mĩthemba yothe. Nduta ũkombo-inĩ wa mathĩna ma mĩthemba yothe. No ũrute kĩrĩndĩ gĩkĩ ũkombo-inĩ. Ngai witũ nĩ atũrute ũkombo-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngombo yaku ya Mũhibirania ĩrĩ ya mũndũrũme kana ĩrĩ ya mũndũ wa nja, ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya no ikuohorwo. Ĩtĩkĩra kuohorwo. Na nĩ wamenya aingĩ ao mohetwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Aingĩ ao mohetwo nĩ arĩa marĩ a bamĩrĩ. Githĩ ndimũthomeire kiugo na ũndirikanie tũthomete ha? Atĩ andũ arĩa makũgĩtagĩra hinya nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩ maritũhagia wĩra. Andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe no maritũhie wĩra wa Ngai. Nĩ maandĩko na tũthomaga maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ihinda rĩaku wohorwo ũkombo-inĩ ũcio. Ĩ nĩ ũĩ, he mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ, arona ta ndoiga ũru. Akĩnjĩra arĩa mamwandĩkĩte ũrĩa mahana, ndĩramwĩra ihinda nĩ ikinyu. Ngai akũrute kũu. Tondũ ndũkũrĩa irio cia Amisiri hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũgimarĩte, cirarĩ cia gũkũrera. Rĩrĩa Musa aiganire kwa Farao, ambĩrĩirie mbara nginya na ihĩĩ cia Farao na airĩtu a Farao. Aiga arerwo nĩ irio cia Mũmisiri, arerwo arerwo arerwo. Ngai akĩmũkũra. Bwana asifiwe sana. Hey, ũyũ nĩ Ngai. Mecirĩtie Musa nĩ egũikara hau nĩ iria rĩao. Mecirĩtie Musa nĩ egũikara hau nĩ nyama ciao, nĩ mĩgate yao. Ĩrugagwo ũguo, ĩgĩikagio igũrũ ũguo, ĩtakoragwo na maguta. Igira cia ngano, Biblia kĩrĩkanĩro kĩerũ yugaga nĩ igira cia ngano ya cairi. Bwana asifiwe sana. Mecirĩtie atĩ rĩu mũndũ nĩ ũgũkwamĩrĩra hau. Tondu uyu na ndari kundu angithie arutite wira miaka 10. Uyu na ndari kundu oi arutite wira miaka 15. Wa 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 wa. Ona ndukinyitie bote ya Musa no ni wohorwo tene. Uguo wina wira muritu ukuruta tondu Ngai ni Ngai. Ndukaigue thina wathi wakora kundu kamurango ni kahinge na wira ndukaingire guku wira waku ni urathirire. Ndugathine ngoro, ndugathine ngoro. Ngai witũ nĩ Ngai. Igua wĩna hinya wa Ngai na ũmenye ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mekuohorwo mĩrimũ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mekuohorwo waganu-inĩ. O mũndũ kĩoho kĩrĩa kĩmuohete nĩ ũkuohorwo. O mũndũ kĩoho kĩrĩa kĩmuohete nĩ ũkuohorwo. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ kĩoho gĩaku nĩ kĩrĩkũ, nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrĩkũ. Tũratũnganire na bamĩrĩ ĩmwe yokaga kanitha Njatha-inĩ ĩrĩ bũrũri wa Amerika, na rĩu tondũ anga nĩ magĩthire ũguo ũguo ona matiakĩnjĩrire magĩũka, na ngĩrwo nĩ Ngai ona to acio tu, ona ng'ania gũkũ na ng'ania gũkũ na ng'ania gũkũ. Ngĩmaka mũno, ngĩguũrĩrio atumia erĩ na mũndũrũme ũmwe, na acio ndatũnganire nao. Ngĩmera thĩ ĩno mũtingĩhitha, tũtũngani nao haha Kiambu thĩ Ndĩgua, na kwanja tũratũngana handũ matangĩhota gũcoka na thutha kana na mbere. Kamwe gũkũ ndungata cia Ngai ĩ twĩ gũkũ ona tũgacoka rũciũ nĩ taimu tũragire ya gũkuona tũkĩriganĩrwo. Ngĩmera tigai gũtondoira, to inyuĩ mwĩ gũkũ mũroka ta mwĩhithĩte, ona ng'anie gũkũ ng'anie gũkũ ng'anie gũkũ, tondũ roho wa Ngai nĩ aguũragia maũndũ marĩa mahithe. Tiga kũigua wĩna thĩna. Niĩ ndũrokaga gwakwa na ndũrokaga kũnjetha, ũrokaga kwanyu. Bwana asifiwe sana. No wĩhithe mũndũ no ndũngĩhitha Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ndiroiga atĩ no nginya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndigũtigithĩria kuga ihinda rĩa ũkombo rĩakinya rĩaku rĩa kuohorwo no ũkuohorwo. Ũcio njĩrire aga gũkaga tondũ ndaragwetwo mũno mĩtambo-inĩ na ndararikogonaicwo. Andũ mwĩ ndeto, Ngai akĩmũrathime. Haleluya. Atĩ ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Zedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo, nĩgetha mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ya Mũhibirania ona ndungata yake ya mũirĩtu ya Mũhibirania ciohorwo, itige gũcoka gũtuĩka ngombo no ituĩke cia kwĩyathaga, nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanacoke gũcitua ngombo. Naguo ũguo nĩ ta kuga Mũyahudi ndakanacoke gũtua Mũyahudi mũrũ wa ithe ngombo. Ngombo maita ngombo no ngombo. He rwĩmbo twainaga ũguo, ngombo maita ngombo no ngombo, Jesu okire kuohora ngombo. Ndiũĩ rwathiaga atĩa, ngwĩciria we nĩ ũgũkĩrũririkana wega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Laini ya 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nao anene othe na andũ arĩa othe magĩtĩkĩra ũhoro ũcio magĩkĩĩkĩra ho ũhoro-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu, atĩ mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme O na ya mũirĩtu ĩĩthiĩre o ro ũguo, ĩtuĩke ya kwĩathaga, nĩguo atĩ itikanacoke gũtuĩka ngombo ciao o na rĩ. Nao magĩĩtĩkĩra ũhoro ũcio, magĩcireka ciĩthiĩre. Bwana asifiwe sana. Magĩcireka ciĩthiĩre. Haleluya. Roho Mũtheru wa Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, nĩgetha ũtũrute na ũtũthomithie kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩwe mũrutani witũ mũnene, nĩwe mwarimũ witũ, nĩgetha tũhote kuohoka na tũhote kuohorwo ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Na ndũgetĩkĩre kuma ũndũ-inĩ ũcoke ũcoke thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio, tondũ andũ amwe na marekia ngombo na magĩa kĩrĩkanĩro na maciohora, ũngĩthoma haha nĩ ũkũigua nĩ kũrĩ maciguthũkĩire, kũrĩ maciteng'ereire. No ithuĩ tuohorwo tuoima waganu-inĩ nĩ tuoima, tuohorwo tuoima mehia-inĩ nĩ tuoima, tuohorwo tuoima mĩrimũ-inĩ nĩ tuoima. Ngai witũ nĩ Ngai. Tuohorwo tuoima thĩna-inĩ nĩ tuoima, tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Rũciũ nĩ tũgathoma hamwe nawe thĩinĩ wa Jeremia 34 kamũraini ga 11, nĩgetha ũigue ũndũ ũngĩ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngai ũyũ amũrathime, Ngai ũyũ amwende, Ngai ũyũ amũhotanĩre, Ngai ũyũ amũririkane, na ũririkane nĩ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na nĩ wohoretwo ngombo. Tuonane hwaĩ-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na Ngai nĩ ekũnjĩtĩkĩria tu nĩ tondũ wa tha ciake, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kiugo kĩa Ngai, na tũhote kũmenya mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na igongona rĩa deliverance. Nĩ tũgakorwo na igongona rĩa deliverance, na nĩ njũĩ rĩrararĩrĩrio nĩgetha ũgoka na ũgĩe na meharĩrĩria. Musa erire andũ metherie makuhĩrĩrie kĩgongona, magĩtheria nguo ciao na igũrũ, angĩ magĩthiĩ kũgũra nguo. Mũrango nĩ mũhingũre, coka kanitha, ingĩra hema-inĩ, na ndũkae gũconokera andũ kana gwĩtigĩra andũ. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ihinda rĩa kuohorwo nĩ rĩrĩ. Hema ĩno mwene yo nĩ ekũhinga mĩrango. Mũthenya wa Sunday ndũgamĩte kĩgongona-inĩ, ndikĩnjigua ndacokio na thutha, ngaigua ndagucio igoti ũguo, na ndanatangĩka mũno, ngehũgũra ngarora no mũraika wa Ngai akĩnjĩra mere mbura ĩno nĩ itũ. Akĩrwo atĩrĩrĩ, ndathekire mũno ndarĩkia, ĩ mũraika ũnjĩrire atĩa wa Ngai, na matige gũtũruma, nĩ ithuĩ ne mbura na nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo tũke twĩhie thĩ. Na Ngai ngĩra andũ a kanitha, tondũ nĩ twambararia moko na igũrũ, Ngai arũthĩrĩrie moko maya tondũ nĩ amamũrĩte. Moko maya matiũragaga nginya ona thuya, niĩ ndiũragaga ona rwagĩ, ona nyenje ndũgĩcirie atĩ nĩ ngũkũragĩra, ona mũtumia wakwa ndũraga o ũguo. Ndũgũtheo, ndũgũtheo bishop. Bwana asifiwe sana. Ngĩra andũ a Ngai, kei tũhoe na twambe tũcokerie Ngai ngatho, tũmwĩre nĩ thengio, tondũ nĩ tũĩ mbura nĩ yaku, nĩ tũĩ marurumĩ nĩ maku, nĩ tũĩ ngwa nĩ ciaku, maũndũ mothe nĩ twetĩkĩra nĩ maku. Haha hatirĩ kĩndũ gĩa kwĩra cindo, indo ici iraruta wĩra nĩcio thamaki wa Ngai witũ. Na Johana nĩ mũira, nĩonirio kũrĩa cigagwo. Na kiugo kĩa Ngai gĩkĩ nĩkĩo tũrũmagĩrĩra, na mũtigae kwĩrwo nĩ andũ atĩ kwĩ maũndũ matarĩ haha magekĩrwo kũ, mekĩrirwo kũ, warĩ kũ gĩkĩ gĩtarĩ kĩhinyu gĩkĩandĩkwo, macio matekĩrirwo haha mekĩrirwo kũ. Tigai kũhĩngĩcwo meciria, iganĩra na gĩkĩ ũrona haha, tiga kwenda kũmenya kĩrĩa gĩekĩrirwo na kĩrĩa gĩtekĩrirwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki nĩ riugĩte atĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno matandĩkĩtwo thĩinĩ wa mbuku ĩno, mekirwo nĩ Suleiman to matingĩiganĩrire, mekirwo nĩ Daudi to matingĩiganĩrire, nĩ maũndũ ma ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa Jesu arutire ũyũ nĩ mũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Mathaa mathira, andũ a Ngai, mũtikĩrathimwo nĩ Ngai, na mũgĩe na thayũ wa Ngai, na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Na tondũ nĩ twahoire, tũkĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mbura, nĩ thengio nĩ tondũ wa marurumĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ngwa. Mwathani arogocwo, nĩ twagũtĩa mũno Ngai. No rĩrĩ, tũiguĩrĩre thai, ithuĩ mũhĩrĩga wa Lawi, ndũgatũnine, tondũ nĩwe watũthurire. Nderire andũ niĩ nĩ Ngai wathurire, nĩ Ngai wathurire na akĩnyamũra, ti mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩra andũ tũthaithe Ngai itu rĩcenjie na rĩgarũre, na ngĩra andũ Ngai nĩ arũthagĩrĩria moko ma Mũlawi, mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi, ti mũthĩnjĩri Ngai o wothe. Na mũthome maandĩko wega, ũcio arĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi. Ũguo nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai matarĩ Alawi, na nĩo mambithirie Jesu Kristo. Mũlawi gũtirĩ wambithirie Jesu Kristo. Mũhĩrĩga wa Jakubu ndwĩhũraga. Ũguo Alawi acio, athĩnjĩri Ngai acio moimĩte kũrĩ andũ, na nĩ tũrĩthoma ũhoro wao nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũthĩnjĩri. Nĩ mũritũ. Gũtirĩ mũhĩrĩga wa Jakubu wambithirie Jesu Kristo mũthĩnjĩri Ngai. Kanyũmba ĩkĩhũraga, nyũmba ndĩhũraga. Bwana asifiwe sana. Hey, mathaa maitũ nĩ mathirire. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, na nĩ ndĩmwendete. Mũgĩe na thayũ wa Ngai, na gĩkeno kĩa Ngai, na hinya wa Ngai, na ũgitĩri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu mũthenya na ũtukũ. Ndamwĩtĩria araika gũtwaranaga hamwe na inyuĩ. Thank you. God bless you. Paulo imĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa cianyu no nyende gũtindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende kwĩhumba ũrĩa inyuĩ mwenda ngekĩraga fashoni o ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende gũtonya nyũmba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra.